Kũrũmĩrĩra thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, Akenya aingĩ nĩ makoretwo makiremererwo nĩ kũrĩha ngombo iria marakomba na mũno makĩria thĩinĩ wa sacco citiganĩte, ũndũ ũrĩa wahota gũthingithia mũramatĩre wa sacco ici. Shida tu ni kwamba kuna members labda wanachukua mkopo na hawatumii vile inavyotarajiwa, alafu wanakuwa na kushindwa kulipa mkopo, na hiyo inaleta shida kubwa kwamba wale wamefanya guarantors wao wanaanza kukatwa pesa ambazo member mwingine hakuwa amelipa loan. Ni kweli pia tukiangalia hali ya uchumi, kuna watu wengi kweli wangetamani sana wa perform, lakini kwa sababu ya hali ya uchumi vile unasema, members wengine hawawezi. Na unajua wengine members ni wale wa mapato ya chini, kama unasikia mama mboga. Yes, we have issue with the defaulters because you know, there is housing levy, there is SHA, there is NSSF, which were introduced, and they had other statutory deductions. So now, and they had already organized themselves as to how to repay the loan. So that one is making us have defaulters, and due to these economic times, we find that members are defaulting, although the rate is not very high. Ũhoro ũyũ wĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya mũcemanio wa mwanya wa o mwaka wa sacco ya Kenvasity Ruiru. Ũrũgamĩrĩri wa sacco citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ũkĩũrio kũhĩmbĩria tekinoronjĩ harĩ gũkinyanĩria motungata matiganĩte. Andũ aya aitũ anini nĩ marenda gũkoragwo mategũthiĩ sacco-inĩ mũno, nĩ marenda ũndũ mangĩ-register sacco kũhĩtũkĩra mĩtambo ya online, yo twitaga online. Mũndũ enda kũingĩra agoka akahingũra thimũ yake na agatuĩka wa kũregister sacco, na nginya gũtwaraga mbeca cia kũiga nĩgetha mũndũ aheo rũni akaigaga kũhĩtũkĩra mĩtambo-inĩ, na nĩgetha tũhote kũ-encourage ciana citũ cituĩke cia gũ-save. Abitha munene wa sacco ĩno Paul Njagathi akiuga nĩ mambĩkĩte mũbango wa gũthomithia amemba sacco ũrĩa mabatie kũhĩmbĩria mũbango wa gũthuraga ũmemba wa arĩa mabatie kũmarũgamagĩrĩra matua-inĩ na mũramatĩre wa sacco. No hena kaũndũ gatanathiĩ kũringana na ũrĩa bodi na thirikari ĩkwendaga, ũhoro wa kũhĩtũkia kĩndũ twĩtaga delegate system, ĩrĩa thirikari ĩrarutire watho yauga sacco ciothe ikinyĩtie memba 5,000 nĩ ciagĩrĩirwo gwĩkĩra delegate system, harĩa tũrarehe andũ arĩa maumĩte handũ hamwe. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Ruiru, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.